Gini giki ndenda twanaririe uhoro wigi livestock kana ria turario uhoro wa mburi cia iria muno tukwaria uhoro waki na mutaramu tondu akiri haha ri ndureke tugwetere mutaramu mukiriaga riu gwiciria uhoro wa maritwa na wira uri urutaga maritwa njitagwo David Kuria Mbugua na ndutaga na ruhonge rwa mahiu na guku Charles Farm nigikoragwo ndimuteithiriria wa utaramu uria ukoragwo ukonie kurithia nguku mburi cia iria na thungura tatutaririe riria mundu auga ni ngwenda kuiga indo ici na ngwenda guciiga thiini wa handu hamwe ri ni maundu mariku wagiriire gukorwo kirora nigetha kimwe gitikae gukorwo ni gikurwaria kiria kingi kana kiria kingi ni gigukorwo gitarateithia na njira iria yagiriire bara kimiti maundu maria wagiriire gukorwo kirora hindi uranda kurithia kuiga maundu macio ma urithio wothe wa mifugo ya aina guku ni kuri na nguku ni kuri na mburi ni kuri na thungura na ni kuri na ng'ombe ni wagire gukorwo giciga na uria ungiciga such that gutiri giuka kureherera ngi murimu no konero raingira kuria uko ni mundu guka kuingira kuria kurarithirio agakorwo ni ara disinfect na agakorwo ni uhoro ucio ni kugiriria uhoro wa kuingira na guingiria mirimu kuria indo irarithirio uhoro wa biosecurity ni undu wa bata muno thiini wa mugunda ta uyu mwikaga atia gutigirira biosecurity ni mwamirora na njira iria yagiriire guku Charles Farm biosecurity ni tukirire muno nundu wa gwigitira tondu kindu gitagwo murimu niki no giuka kirehe hathara farm ino yothe gukorwo ni twagĩa na hathara nene koguo biosecurity mundu akiingira haria gate-ini kindu kia mbere ni tuigite dawa ya kudisinfect ugoka ugatobokia maguru ugicoka ukiingira kwa any unit ukora ingira unit ya nguku ukora ingira unit ya mburi uka disinfect dukarute from one livestock ginya mifugo iria ingi utransmit mirimu urimi wa mburi cia iria tui mwena wa Meru kuria nikuo koragwo wikirirwo muno wathie mwena wa Githunguri ni kuri andu aingira mararima Githunguri wathie mwena wa na kuria Kibidav ni kuri magwo kindu gigwitwo mburi cia iria guku Naivasha tutiui uhoro wa mburi cia iria muno hihi guku Naivasha mukinyite ha kana wikirirwo ati urimi uyu wa mburi cia iria urimi wa mburi cia iria haria kabere Banagimiti guku ni urimi urari thi muno no rukuringana na arimi ni mathiete makimenyaga na guka guku Charles Farm mathomangite arimi aingia guku area no thaici twina mburi sub county na sub ya Naivasha twina mburi gukinya o ta 5,000 kuringana kuma hindi iyo no na mbere ni twari na mburi nini no kuma andu magikinya kiwango kingi ni makinyite magathoma na makona umuhimu wa mburi na ni marithitie muno magathi makiendelea guciongerera ni breed iriku mwina cio thiini wa Charles Farm twina mburi aina ithatu twina Toggenburg iraitagwo Toggenburg na tena twina Alpine na twina Sannen ni mirimu iriku ngiuga muno ni ikoragwo ikigomera mburi ici cia iria na ningi riria turauga ni tukuhota gwakira mburi ino na tuciakire na njira iria yagirire kugitira mirimu iria irakorwo ikigomera mburi cia iria muno guciga na hygiene njega kana no theru ugakorwo ati nucigire ugakorwo ni nyumba no akire wega nyumba ina ventilation wega okorwo ni nyumba ni giakitwo iguru ni iragwithia takata okorwo ni giko ni kiragwa na kuria rungu ugagithambagia ku rungu mburi icio cigikorwo cigikarite na mathina maingi ma mirimu no ni gwikinyagirira okorwo ni ria kwina outbreak ya kana murimu umirite ni taru murimu wa mahuri ni giuka igagicanjwo cindano na wa ikakigiririo ni kuri myth iria yakuga ati nie ndinginywa iria ria mburi ni tondu ni rinungaga nie umwandete o ni njui ndanyuo muthi iria guku kwa Charles ni kumenya kana rinungaga no ngwenda uthariria atiriri acio mauga iria ria mburi rinungaga niki mwanake mitiria ria mburi ni uririkamitwo na njira njega na theru no riria rinungaga ni mburi iria cikaraga kiugo sasa gicego gina rurua kina giko rugo mburi yo ni rinunga mathugumo maria na noguo iria nario iria rioyaga muruki uria wi hau hakui riria ri hau environment iria hakui koguo ko ni mathugumo maria ni marinunga iko mburi iko igarite giko-ini no riu tarugo ko ni mburi ta ici cigitwo na nyumba iria ciagiriire ni gukorwo horo iria ona ndungimenya iria ria ng'ombe kana ria mburi niki kingi kirithagio thiini wa mucii uyu wa Charles Farm na ni ukaga guteithiriria na utaramu Charles Farm kwajiriria ni twajiririe na horo wa nguku cia kienyeji na gukite ni matukarithia ko ni bata kwina bata cia taki twina bata iria ingĩ ciĩtagwo geese kwina ici ingĩ cia ornamental birds
tukinyire kurithia okorwo ni thungura ciri okuo koguo Charles Farm ina mahiũ ma mĩthemba na mĩthemba ambao nĩkĩrona arĩmi mena interest ya gũka gũkũ tondũ mũndũ ũrĩa wĩna bata wa kũrĩithia thungura nĩokaga gũkũ agathoma, ũrĩa nake ũrenda kũrĩithia mbũri nake nĩokaga oro gũkũ agathoma, nake mũrĩmi wa gũkũ nake no agĩũkaga gũkũ na akagĩa na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na akeyonera na kuona nĩ gũkoragwo kwĩna bata mũno tondũ wona na ũgathiĩ gwĩka ũrĩa weyonera gwaku mũgũnda-inĩ. Mr. Mbũgua mũtaaramu wa gũkũ na tondũ nĩ ndĩrona harĩa mama harĩa nake ndĩrenda tũkinyũkie harĩa nĩgetha nake anjĩre nĩkĩ gĩkĩ okire gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ na hihi arateithĩka atĩa we ta mũrĩmi gũkũ gwa Charles Farm tondũ Charles Farm ĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũka gũthoma na nĩkĩo ndĩrenda njigue nao mokire gũthoma ũhoro wake na nĩkĩ anyita okorwo he kĩndũ anyita tũmũhe ũgeithie mwĩroreri no twĩre wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri ndakũgeithia mũno na njĩtagwo Pastor Esther. Haya we mũhunjia. Ĩndĩ mũhunjia. Bwana asifiwe. Amen. Geithia mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ na hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God thĩinĩ wa gũkũ kwa Charles Farm. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũka na njũkĩte rĩa mbere ngoka rĩa kerĩ no mũthĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Charles Farm na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke rita rĩa kerĩ ndokire na famĩlĩ yakwa yothe nĩgetha othe mahote gũthoma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Charles Farm na nĩ ingĩarĩria mwĩroreri witũ ũrĩa ũiguaga rwario rũrũ no ũngĩhota kũnjigua atĩ wenda kuona mũtũrĩre mũhũthũ na mũrutĩre wa wĩra mũhũthũ na kũingĩria mbia na njĩra hũthũ ũke ũtembe Charles Farm tondũ nĩ kũndũ ũgwĩthomera ta imagine ũkĩonera thamaki kĩrĩithio hahoro ũguo o tarĩ ngũkũ ũrĩa tũikagĩria mbembe ĩtarage 1 2 3 ũguo nĩ ndĩrerirĩria atĩ mũndũ wothe ũranyona na ũranjigua erirĩrie ona korwo wĩna handũ hanini biũ ũka gũkũ Charles Farm wĩonere ona korwo wĩna handũ hanini biũ nĩ ũkũhota kũ-empower ona acirika aku nĩgetha mongagĩrĩre ciringi ĩtararĩ thĩinĩ wa mũhuko wao na mahonokie na mahonokie ciringi mararutaga magatwara na nja Charles Farm nĩ gũgũcenjia we wathoma kĩ ũmũthĩ ndathoma ũrĩithi wa thamaki nyitĩrĩra hau ugathĩrĩrĩ twamba gũikĩria tũgĩcokeria tũgũthiĩ kwaria na Joyce tũramba gũikĩria na tũgĩcoka haha thĩinĩ wa Charles Farm tũgũkorwo tũkĩaria na Joyce uga twaririe twaririe cia